muici riria arabanga njama ya kuiya ni akoragwo ebagite agatuiria wega na akamenya wega kuria eguthie kuiya na kiria arenda kuiya. Uici ukoragwo uri wira wake wa kwiyandika uria aturagiria ndu na akahoera. Kaingi na kaingi ni ukoragwo na maciaro no rimwe giathi gikoma. Itura ria Thigio mwena wa Ndeia Limuru County ni ya Kiambu rucini gugikia family imwe ni iragire na ageni matarerĩgĩrĩirwo. Ageni acio ni ekinai aria marokite na mwihoko wa kuiya na gwitogia no mugaro na itanya riao marakora muciĩ ũcio ndurari na indo ingi matogia. Na ni ndina thiini ndi toro rigu ndirokirie na ihenya na ndianjire kuigwa maramwetia mbeca makimuhuraga na ni ndirathi na mbere na kuga mbu tondu ndiragiciragia ni mamuraga mena kuria metha-ini. Ndiragithi na mbere na kuga niguo maranguthire ruhiũ rũrũ rwa haha maracoka niguo maranguthire rũrũ rwa haha na ndionire thakame ni anjia gutherera. Ndiamenya andu amatire na itherũ mabangite gutunina ka guturaga no gukira ndirakirire. Thutha wa giathi kiao kwaga umithio, aici acio mararikire kurumia ene nyumba ĩyo bara gĩtũmi kĩnene kĩrĩ matirarĩ na kĩndũ mangĩiywo. Rĩu famĩlĩ ĩyo ĩrahonia nguraro. Tondu ta mathaa ma thaa 11 ukora ati mundu hindi ĩrĩa arokĩra nigetha athie wĩra nĩguo aroka ukorwo akionana na ekinai, no nĩ tũgũthie na mbere na patrol na nĩ tũgũkorwo na ihinda rĩa gũkorwo tũkĩgitĩra andũ aitũ ona indo ciao. Na nĩ ngũmahakikishĩra ati nĩ tũkũnyitana nao ta thirikari ya kaunti kugeria kuona ati andu aitu ni magitirwo tondu na tungĩkorwo twĩ na maendeleo na tutirĩ na usalama gũtirĩ kũrũ tũratwara andu aitu. Munini wa cibu wa gĩcigo gĩkĩ nĩ oigĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo wa gũtuĩria ona gũikia ngono ekinai acio. Hihi nĩ kuga aici matiũĩ kwaga?